Welcome to China. Kwirago kumagara ni kubiga no tumagaraga uwe no nyino rugaga wega. Isera ria kwa bururi-ini wa China thiini wa itaru 23 iria inyitithanitie bururi uyu wa andu matanyibeire bilioni 1.4 kuma nduriri 56 mathaa mathatu riera-ini kuma muci munene wa Beijing, China. Jetekeria gucerie mwena wa Guiyang gitaru-ini kia Guizhou. Magoro-ini ma irima iria ithiururukiirie gitaru kia Guizhou. Uboreru wa njũĩ na rĩera itheru niguo ubotithĩtie ndũrĩrĩ cia Bui na Miao iria cikaraga gũkũ kumatia ũrũmwe na ũndũire wao. Na tondũ mũndũ mũbũtu ndarĩ mĩbekere ya ũboro, rũrĩrĩ rwa Bui rũgatunyita ũgeni aba tukagagũrwo na irio cia kĩũndũire ta ngwacĩ, mbembe, o ũndũ ũmwe na waru, na ĩtĩkia kana ũrege aba batire nyoka, ciũra ona kana mĩnyongoro ta ũrĩa andũ aingĩ moĩ. Icio nĩcio irio cia China. Ibinda-inĩ o rĩu magatuonia ũndũire wao wa gũcora na nyũmba iria cikarĩte makĩria ma mĩaka 200 iria ibũthĩkaga ta kĩgucĩrĩrio kĩa agendi na kũrĩkĩrĩria ngogoyo ya rwĩmbo ĩgatata. Ngĩoya mweke ũyũ onani kuthoma rũthiomi rwa Gĩchina. Na uyu niguo ũndũire ũrĩa mathingatagia kumatia ndũgũ yao na amageneri. Uthii wa na mbere bururi-ini wa China ni undu utangĩtigithia kuma barabara iria itũrĩkĩtio irĩma-inĩ, daraca cia gũcunjura, megithi ya thitima, mĩako mũkũiko, teknolojĩ cia kĩrĩu cia uthii wa na mbere na ũbũthĩri wa drone cia kũbonokia andũ mĩtino-inĩ nginya ũciarithania wa irio. Na nĩkĩo gĩtugĩ kĩrĩa gĩcangĩire bũrũri ũyũ gũkorwo mabu-inĩ ya mabũrũri marĩa marĩ binya thĩinĩ wa thĩ. Ruthingo rwa Great Wall ruria rwakĩtwo makiria ma mĩaka 2000 mĩbĩtũku nĩ rwa ũraibu wa kilomita 21,000 na rwakĩtwo nĩ mbirarũ cia China rungu rwa wathani wa rũrĩra rwa Ming kumagitĩra kumana na thũ na aba ona ithuĩ tũkagĩa na mweke wa kwambata na kwĩyonera mwago ũyũ uria ni ũmwe wa magegania 7 ma thĩ. Girl from Murima has made it to the Great Wall of China. Rĩrĩa ũtukũ waingĩra, matawa na marangi matiganĩte macangararaga taũni-inĩ ya Beijing, uthaka wamo ukiboreria meciria thutha wa mĩbang'o ya muthenya mugima na kuo cikaro-inĩ cia kũburũka. Aini magaitĩka gũcanjamũra ebetũkĩri na ũngĩenda kũnyitanĩra nao umenye ũndũire wao ndũrĩ mũgirie. Namba nene ya aikari a bũrũri wa China marĩ andũ akũrũ a kuma mĩaka 60 kwambata, gĩcunjĩ kĩa 60 barĩ igana kĩao maikaraga taũni-inĩ nyũmba-inĩ cia ngoroba. Thirikari gũkũ ĩkĩthondeka kũndũ gwa kũburũka na kũnogorera mĩĩrĩ, makiuga mĩrĩre mĩega na kũnogora mwĩrĩ unyitaga itemi inene rĩao gũikara mĩaka ĩtanyibeire 100. Cikaro-inĩ ici gũtirĩ mĩbaka ya rika, amutiga Canada na ũrĩa ũratongoria kũnogora ciĩga.
athuri, atumia, ona andu ethi magomanaga kuina na kunogora mabindi na otiganu wa ikundi iria ciukaga. Mibango ino yambagiriria o kuma thaa 11 cia kiroko nario mathaa ma hwaini ikarika thaa 3 cia utuku. Ona thengia wa namba nene ya aria maikaraga mwena wa Gwijo ugukorwo maikangite miaka o kiroko mokira matiagaga undu mangika wa gucanjamura miri yao. Ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Guyan guku ni Gwijo bururi-ini wa China. Kenya majitaga Masi wadia wa Murithi indi guku marajita Shishi Sheshe.